na ndikwĩrĩga mheshimiwa no nĩ ngĩkuonaga mĩhang'o-inĩ hapa na pale rĩngĩ tũgacemania nenda-inĩ haha studio nĩho itakwĩrĩgĩte no ndakena nĩ gũkuona tamba ũtũgeithie ũtwĩre ũhana atĩa mheshimiwa Gatonye yes na Bishop mũrata wakwa ndirĩga gũkũ niĩ ndĩ mwathĩki mũno horera na ũthiĩ ngahorera no rĩu ũrĩa kũhana no nginya twarie ithuothe tondũ bũrũri wĩna thĩna na ndoiga bũrũri ndinoiga mũgĩkũyũ bũrũri wĩna thĩna wĩ wothe na nĩ bũrũri wothe wathikĩrĩria Chemengicho harĩa arĩ wacaria Otieno harĩa arĩ wacaria Kabogo harĩa arĩ bũrũri-inĩ thĩna gũtirĩ andũ you know kũrĩ andũ mendaga gũtũ excite na ũkabira no ũkabira ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũteithia mũndũ ũrĩa umire gwake rũcinĩ athiĩ gũcaria gĩa kũrĩa gĩa ciana ciake na ũrĩa magũikara gũtirĩ mũndũ umagĩra rũcinĩ agathiĩ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwao kana kabira yao no matũ excitaga ithuĩ na ndĩroiga ma tondũ ũmũthĩ niĩ ndirĩ gĩtĩ-inĩ no korwo ndĩ gĩtĩ-inĩ no korwo na niĩ ngĩrerwo atĩrĩrĩ matũ excitaga na ũhoro wĩgiĩ ũkabira tondũ ta rĩu rĩ ũhoro mũnene wĩkuo rĩ tondũ ti ũhoro mũnini na tũngĩgeria kũũwici tondũ namba 2 nĩwe second in command thĩinĩ wa thirikari setup ĩrĩa ĩkuo katiba-inĩ ĩno twĩnayo ya 2010 kũngĩgĩtuĩka namba 2 nĩ arakaya rĩ Kabogo angĩka atĩa ũcio agĩkorwo nĩ warakaya no niĩ kĩrĩa kĩratũma ngorwo itekũnyitanĩra na maũndũ mamwe marathiĩ na mbere rĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere rĩ twahĩngĩcanĩire what happened actually tatigane gũka tondũ te onendirĩra tũmĩarĩrĩrie na tũmĩrikĩrie tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ ũcio nĩ ũhoro kwanja ũcio nĩguo hau nĩho kũwĩmenyerera rĩ ũhoro ũcio no ũtũkue ithuĩ ta rũrĩrĩ tũkũratuĩka rĩu nĩ ithuĩ no niĩ ndirona harĩa tũroke ndirona harĩa tũrokĩra hau nĩ ndĩroka mheshimiwa waiga nĩ bũrũri wothe andũ marakaya no nĩ kũrĩ andũ mageragia kuga nĩ ũndũ wa nature ya ũrĩa andũ aitũ makoragwo maikarĩte ithuĩ twĩ Nyamakima twĩ Gĩkomba twĩ matatũ-inĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ China hihi ithuĩ no tũhutio and we have no apologies which is true we have no apologies yes kũrĩ andũ maigaga ithuĩ nĩ tũkĩhutagio mũno gũkĩra hihi mũndũ wĩna ngamĩra 1,000 iria ona igoti rĩarehwo nĩ ngamĩra yake ndĩkũhĩnjahĩnja tondũ igoti nĩ harĩa ĩrĩaga noho ĩrĩaga ũguo andũ angĩ makoiga matara ũguo makoiga ona gwĩthĩna mũndũ ũrĩa wĩiguaga gathĩna gaka mũno makĩria nĩ andũ aitũ ndiũĩ kana no wĩtĩkanie tondũ tũrahũria biacara ũngĩthiĩ Lamu nĩ ithuĩ twĩkuo ũngĩthiĩ Gĩthumo rĩ Gatonyo you'll be surprised mũndũ ũrĩa ũcinaga mbembe nĩ Mũgĩkũyũ nĩguo ũngĩthiĩ Lamu ũguo gũkwĩraga ũngĩthiĩ Malindi ũngĩthiĩ Mombatha no ithuĩ twĩkuo koguo ũhoro wa igoti wambĩrĩria kũhatĩrĩria Mũkenya rĩ wambaga kũgũtha ithuĩ no tũtirĩ na apology nĩ gũtuĩka atĩ tũrerutia wĩra korwo thirikari nĩ ĩrorete maũndũ mĩtaratara ĩrĩa yatuĩrĩire rĩ thirikari ng'ima maũndũ mau korwo nĩ marahingio rĩ tũngĩkoretwo twĩ namba ĩmwe harĩa koguo no tuge ona andũ arĩa angĩ makĩreraga ithuĩ kĩrĩro gitũ no gĩkorwo nĩ kĩnene tondũ twarĩrio rĩ tũreragio nginya tũkarĩria arĩa angĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmaheaga irio cingĩkĩgĩa goro Nairobi no cia Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ ithuĩ tũremire haha Mũrĩmuru nĩ ithuĩ tũremire harĩa Rari mboga na iria na kĩci kũrũkĩte kuma Nyandarua nĩ ũranyita bũrũri mũgima ũrarĩa ithuĩ no tondũ tũrehatĩrĩrie rĩ ũkaigua iria nĩ rĩgĩire goro tondũ rĩtingĩkinya thoko na thogora ũrĩa ũrarĩkuo but that does not mean politically atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aiki nĩ bũrũri mũgima nĩguo koguo bũrũri ũthondekerwo ithuothe kabisa hau nĩ twĩtĩkania nawe reke tũke ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere boinga ndwenda kũmĩingĩrĩra mũno kana ĩno ya ndiexcitagwo mũno nĩ tondũ andũ makĩhũrana no niĩ nĩ nyambaga kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ marorania andũ aya mokire ta mũndũ na mũtumia ũrĩa mũhikanagia mũmenyanĩte kana tiguo mũndũ deputy athiaga magacarania na president ũrĩa magathiĩ metigiti ũmwe magoka magatwĩra ithuĩ nĩ twanyitana nĩ twenda gũtongo na tũkĩmanengera gĩtĩ nĩguo mĩaka nĩ yathira igana ĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũratwĩra kĩrĩa andũ aya marorania tondũ makĩrĩma no wothe marĩma na o ũguo no ũrĩa ũmwe ndararia mũno ũrĩa Karũri
ndararia muno nararia kuhitukira andu mundu uria uraria no ndu tikiuga niwe uraria kuhitukira andu uyu araria mwenyewe uria nie ndiramuigua gutwira niki gikire atia kionekire na nikio raiguire ngera Kalonzo na mundu gwitwo Wamalwa tigai guka mutengenete guku sentu ati ni turahurwo inywe murenda gutuhurithia tondu kungimangire gutugaya ri gutugaya tutwike na tutari thirikari-ini ri na ni twaingirire ni kuo turiri ndutwire kiria turorio twire ni bara iria Uhuru ambiriirie irarega gwakwo nikio rarehe thina ni uranyita no nie ngatwika very disturbed tondu kiundu kiria kinene nie ndiraiguire hihi ni manjeheria WhatsApp group thirikari iranagwo na WhatsApp group you know I get very worried ndaigua maundu ta mau gatonye tungirerwo atiriri kahua ni marega nako ni marega kuongererwo mbeca nikio nie ndi murakaru macani ni marema hihi bara iria ciothe twamwirire ri mbeca ciothe itwaritwo kuna tukiigua biu ni ithuĩ twĩkĩte atia ni ithuĩ target koguo haha ũraiga nĩ mũndũ kĩũmbe nĩ kĩũmbe woni wakwa hatirĩ handũ ithuĩ tondũ korwo ti kĩũmbe rĩ ũngĩambĩte gũka ũgatwĩra rĩrĩ nĩ tũikare ithĩ andũ aya hena thĩna ũrĩa Uhuru atwĩtaga nĩenda twĩtaga Sagana agatwĩra handũ haha rĩ hena thĩna na thĩna ũrĩa wĩho rĩ twaga gũcira ta rũmwe rĩ nĩ tũkũrĩa thĩna no rĩu o kahinda gakinya andũ nĩ marenda gũtũ excite gĩciaca ciaca cia gĩthirire gatonye we are now in another mood nĩ ta kwĩna gĩthurano oke you understand na ndarũgamio haha thitĩnji ngĩũka na nĩrwo nĩ andũ mũno we umĩra warie mbogo andũ nĩ makũiguaga warie kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo amenya mũrenda njuge atĩa hihi wĩ mwena ũrĩkũ wa ũhoro ũyũ wa kũhũra Gachagua actually wĩ mwena ũrĩkũ oguo worio nĩ andũ acio mwena wa Kenya Gachagua athiĩ kana age gũthiĩ gatonye no kũrĩtuka let's just understand that bũrũri ũrĩ oho rĩu to nĩ athiĩ kana nĩ aga gũthiĩ rĩ bũrũri rũcio ũgakorwo hana atĩa that's my biggest question na korwo nĩ aratwĩra ĩniĩ ũmwe korwo nĩ ahũrĩire akanjĩra kabogo niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo kũndũ gũkũ rĩ nĩ ũyũ but there is no other issue ni uhoro hihi ni egũthiĩ kana ndegũthiĩ ni egũthiĩ kana ndegũthiĩ rũrĩrĩ rĩ nĩguo nĩ rwĩ bata but this is a country urenda ithuĩ tũcoke rũciũ twĩkwo atĩa koguo na njĩra nguhĩ ũroiga ti rũrĩrĩ rũmũrĩkĩtwo nĩ mũndũ tofauti nĩ mũndũ kĩũmbe ũtangĩnjĩra gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa waigua kwĩna kĩũndũ gĩtararĩ kuo kĩa suddenly andũ matũire me hamwe nĩ mokĩra moiga ithuĩ twĩ east na moiga twĩ west ona moiga nĩ tũtũire tuohinyĩrĩirio mũno ĩyo ndĩrona arĩ threat harĩ rũrĩrĩ mheshimiwa nĩ ithuĩ tũrehaga ta rĩu ngũrie wega atĩrĩrĩ haha Kiambu nĩ maragia rwa Kiambu east Kiambu west atĩrĩrĩ gĩtĩ nĩ gĩthiĩ kuna ngũrie atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mundu aheirwo gĩtĩ kĩa minister rĩ twambĩrĩria hau rĩ kuma hĩndĩ ya thirikari ya Jomo Kenyatta mundu ũcio ateithagia rũrĩrĩ rwao nake gĩtĩ kĩu kayaheo gĩkĩa rũrĩrĩ no nĩ gatonye maheo gĩtĩ tondu nĩ qualified athiĩ akarutĩre bũrũri wa Kenya wĩra you understand benefits ici irĩagwo nĩ maminista marĩaga mũndũ na mũkana ciana ciake koguo angĩkorwo nĩ bara rĩ akĩagĩrwo no gwaka bara central koguo ona kũheo gĩtĩ ta kĩa deputy president kana kĩa minister you are an individual otherwise you are working for Kenya you are working for Kenya wagĩrwo nĩ gũkorwo wĩ Malindi wĩ kũrĩa kũngĩ wĩ Gĩthumo you are a minister of the government of Kenya hau niho na kuma tene nona koguo ona deputy president tuge for example nĩ akĩhagũrwo in your view o kũrĩa gĩtĩ kĩa deputy president kĩngĩrorio it's okay ũguo tiguo ndĩroiga tondũ rĩrĩ ũgĩkĩinũka rĩ hwaĩ-inĩ rĩ githĩ ndũgĩthiĩ ũkĩgũra ngara mũndũ ainũkaga kũ ainũkaga kwao koguo kĩngĩcoka o gũkũ gwitũ rĩ kĩneo gatonye rĩ akĩinũka hwaĩ-inĩ na baturoni yake yothe rĩ benefit will be at home no nĩ kuga nĩ mũthamaki wa bũrũri no ti wa Nyĩrĩ kana Gatũndũ haya tũtithie hanini tũthiĩ mohoro-inĩ mheshimiwa hau niho tũkwambĩrĩria
na ngĩkorwo wĩna kĩũria kĩa kũũria Mheshimiwa William Kabogo ũririkane namba itũ ya SMS ni 20014. Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya Basic Bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye Kiddie Channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya Smart Bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ndugetikire guthinika ugietha mbeca no thinike ugietha gwa gwaka nikio Wilston Homes twi haha ni undu waku na riu nitukureheire Juja Grove iria niyo estate ya gikiro kia iguru muno Juja yothe Juja South Estate kumithera Ruby's Petrol Station mita 300 kuma bara ya Juja Gatondo Road kwina amusement park, commercial center, mai, thitima, perimeter wall, thukuru, thitari, sewerage na ingĩ nyingĩ. Ukawigwatire broti ya 50 by 100 na thogora mufashirire wa 3.75 million wariha deposit ya 1.5 million balance ukarikia na mieri 6. Title Shirede Urathimo 0711-082-011 bila maneno mingi. Wilston is home. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Akubali tufanye kazi, tufanyie Wakenya kazi, si ndio? Tulipewa na yeye miaka 5, tumefanya miaka 2, kazi bado anza, mambo mingi imekwama. Kama Your Excellency watakutimua pia mkubwa wako tutamtimua. Gutire mundu ramenya chef ni ndui na gutire mundu ramenya turautwo ni chef kana ofisi rathira kana ni guchirio kuo matithondeke ni chef no irariho machenjia wira urubai ko ni chef wa mbere ndiraruta wira ri turateithika oguo twona ithui no kuinyiririo turahinyiririo uma weigiririku no shaba. DP Rigathi wa Gachagua arenda president atie ngirimiti ya wathani wa thirikari gatagati kao na kugwa kwa dola ni kimwe gya gitumi gya gukundera kwa marihi ma bonathi ya macani. Ni mohoro ma thaa 2 rucine njitagwo Dan Wainaina. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua arenda president William Ruto gutia ngirimiti ya wathani wa miaka 5 iria mathecaniire gatagati kao. Miario aritie oriri ndereti ya kumuhagura itanyitwo gugatemanio bunge-ini ya gibũrũri mothe wa rucio. DP Gachagua akiuga ati ndari na itanya ria gugatindikiriria president Ruto ukamucagura ta munini wake githurano-ini kia mwaka wa 2027. Nimesema mambo ya hiyo running mate, hiyo ilikuwa decision ya rais. At the right time he may want to make a different decision, that is up to him. It's within his purview, na sisi hatuwezi mwambia what kind of decision you can make in future. That is his decision. Sisi ile tunauliza tu ni contract ile tuko naye, tupatiwe nafasi tufanye nini? Tumalize. Akiaria ceceni itiganite iria imemerekagia kaunti-ini cia Embu, Meru na Tharaka Nithi, Gachagua ningĩ nĩageire kiene ucuki uria akuruhanitio naguo na uria utanyitwo gukahuthirwo gucirira ndereti ya kumuhagura. Ulisikia mbunge wengine huko Rift akisema huyu mtu hatosheki. Ulisikia mjumbe hapa Laikipia akisema huyu Gachagua shida yake ako kwa meza anakula sahani imejaa anasema leta ingine na ingine na ingine. It's a good accusation. Hiyo si alikuwa anaongea mambo ya chakula, ni mimi kutetea watu wetu na kusema tupate hii, tupate hii, tupate hii. Na ndio nasikia mimi nikipigwa ati nilisema shares. Because hiyo maneno nilikuwa naongea, what I meant is wale watu ambaye tuliunga rais mkono hata sisi tupate haki yetu. Na hapo mimi ndio nimekuwa nikipigania. Kwa hivyo mtu kuaccuse mimi, hiyo vita hakuna mtu mwingine anawezana naye. Aya tuthie migunda-ini kugwa kwa dola hamwe na guthingitha gwa thogora ya macani muthemba wa Orthodox ne imwe cia itumi iria icungireirie gukundera kwa marehi ma bonathi mwaka uyu. Mwandiki wa mohoro kuria Kirinyaga Richard Mugo ni arathathaura ici.
Ugu ni kuringana na mwekariri gite wa matinga ma macani ma Zone 5 John Mithamo wa Susana akiuga kuthingitha kwa thoko ya macani muthemba orthodox ni kuracungiririe na njira nene gukundera kwa maribi ma bonathi ya mwaka uyu, akiuga urugamiriri wa KTDA ni wibotorete kuthio na mbere na kwetha thoko ya macani muoroto wi kwarabura mwiboko wa akuria wa kwamukira maribi mega. Rufaturizo ciranegena mwaka uyu ungi mari iguru gitu ithuothe ni undu wa macani mau mangi no riu he siasa ciathire cigithukia biacara kuria Iran. Ino ni investment njega tondu macani ma orthodox no makuhinguka kuria Iran na nginya China nturathi kuo, koguo investment iyo ndukambiurie kiuria. Undu ungi wa Susana amurikite ni kugwa kwa ndora twari na mwihoko muno tondu kwi hindi ndora irakinyite igana ria 60 iracoka iracuka iroka 29 eo difference hiya nate na no hali uraigwa mathabu marekagirwo ukaigwa riu andu makiuga ati twatigire mbeca cigana ũũ na nikio turauga andu aitu urai na incitement nyingi muno cia kuga ati andu matige gutua cai eguthukia biacara guthukia andu ciongo uguo tutigwitikira. Kugikiri ugu ni oritie arimi ma macani gwikirira be kwambatiria gikiro kia maketha ma macani tuthi na mbere na guthondeka quality itu ithuĩ muthurite ta atongoria anyu tugitire indo tondu production cost of production ni werehete thina energy ondu umwe na kwithema kuingiria uteti ukuriani wa macani. Taruona na kundu ta Kimunye na Thumaita mathabu mekagwo ni external auditor utehebe bonie ngihitha mathabu no riu kinya andu a siasa ni maingiriire na nikio ndauga na muhitukiri haha ndagika ino ati mathabu marikagirwo haha sikana kora maundu ma kuhithanira na utie kindu kirahithwo. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Onjoria aria makoretwo makite ibanda iguru ria mitaro ya kwerekeria mai ma giko tauni-ini ya Thika kaunti ya Kiambu riu ni maruteirwo mukana ni thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi kwambiriria kiumia giki maabitha ugima wa mwiri megukorwo makiriunga mwena ucio niguo gutigirira ibanda icio ni cia thengio mitaro-ini iyo. Rose Mwangi atuhungagira mohoro ari kuria Thika. Ringana na minista wa maria maturigicirie kaunti-ini ya Kiambu David Kuria ni ati onjoria ingi tauni-ini ya Thika makoretwo makite ibanda cia biacara iguru ria mitaro ya gute mai na kuria macokaga kuonereria giko mitaro-ini iyo riu mukana mururu ukirutirwo onjoria kana ene ibanda icio. Uria twakora ni twakora andu aingi ni makite iguru wa mitaro ya kuria mai magiru ni kugera na marikia gwaka gwaka iguru wa mitaro yo ndi wa ibanda icio ciao nikuo maraikia giko na maikia giko nikio kirathi gikakorwo nikihingiriirie mai kana kigukia mai na nikio rona kwina hindi ria kwagia na mbura teria irigite ukona thiini wa kugukana haria hena ibanda ta icio mai managera bara na marikia kugera bara ni guthukia manathukia bara ona ni urona guku na pothole na ni twagia na ritana twera andu acio aria meho mundu atheri haria ari na haria mundu akite iguru wa mutaro eherie nigetha mutaro ucio gakorwo ni urithambagio ni andu akaunti ugacoka ugakora ningi kinya aria me hau uguo mena to business haria mundu anjia handiriria kara kanini tuge guikia giko handu hanini kirathi kinenehete koguo ithu twithirikari ndi kwambia kufuatirira na ni ndera sub county admin mena municipal admin wa guku Thika mambiririe mande gukorwo magikorwo makiurura guku ku enforce na ku make sure mundu ni otanafuata watho nio watho uria wagiriire na nio wero ikinya. Kuria aritio uriri thirikari ya kaunti ya Kiambu irakungũyagira muthi wa maria maturigiceirie akiuga riri tauni ya Thika irorete kwambatirio ngathi na gutuika mucii munene. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni gukorwo igitabania mogaruruku megemainie na maria maturigiceirie na oho guthengia ibanda icio iguru ria mitaro ya gute mai. No kinya twere andu aria manakorwo mena tabia teo ya gute giko ovyo na kurega kurora haria mundu ikarite. Thirikari itu ya kaunti gwiciria ni muiguite ni na dikreire Thika igukorwo smart city. The word smart yuga utheru, okay? Utheru wa indo iria turaka, utheru wa kuria turaikara, utheru wa mazingira nituka tuhande mahua guku nituri thambagia guku nigetha onogika mundu gitwa investor ri akaiga kweli is a smart city. County ni raruta wira muno no hena andu marasabotage wira tondu riu takataka ici twakora haha no amenya aikaria haha kana aruti wira haha ni magire gukorwo makimenya takataka ici ora ciko dispose. Kameme Kauka Muingi Thika, njitagwo Rose wa Mwangi.
mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 3 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonya wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi. Mutheki Ngai wa Watoria. Kabisa. Ndile huyu. Ndile huyu. Arahoka. Katambe. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino ina rugano rwa igati thoko. Mekwekwe. Eho. Don't miss out. Haya, nitwacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na rĩngĩ twĩna Mheshimiwa William Kabogo thiĩ na mbere na gũtũikĩria ndũmĩrĩri na ũgũikia message yaku either uge kĩũria karũgwĩto gaku namba-inĩ ya 20014 na tũtanathiĩ na mbere ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wa numbers. Nĩgũkwĩrĩte tũtharĩkũ tũtandatũ ũgwĩcagũrĩra karĩa ũreciria nĩko kena mũnyaka waku na gũcagũra ũrahihinya star 496 hash. Haya, kitucokererie ndereti-inĩ itũ na Mheshimiwa William Kabogo. Mheshimiwa, karibu tena. Andũ aingĩ makanjĩra ngũgeithie. Asante. Kuma kũndũ gũtiganĩte makanjĩra geithia Mheshimiwa. No reke tũcokererie ndereti-inĩ. Ũiga wĩ mwena wa mũingĩ we. Correct. No ngĩrora nenda-inĩ nĩ ta ũtakoretwo wĩ mwena wa ũkoretwo ũkĩhana kaĩ ũrokĩrĩra deputy president actually kiumia kĩhĩtũku nĩ twĩna Mheshimiwa wa Rũgũrũ nĩguo na akiuga ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩanũra Gachagua no mũndũ nĩweciria ũguo tondũ rĩrĩ niĩ ndirũgagĩrĩra gũcuhĩrĩra kĩũndũ kĩoneka nyambaga gũthuthuria na nĩ waigua haha akiuga ĩyo mũthĩ kũrĩa ararĩira akoretwo agĩtetera maũndũ ma gũkũ gwitũ no wega nĩ kuga atĩ akoretwo agĩtetera kĩna na kĩna. For example, he barabara ciatigirwo nĩ Uhuru ciĩtagwo mau nĩ ũkũririkana nĩ angĩratwĩra arahũranagĩra bara icio iratunywo mbeca iratwarwo kũndũ kũngĩ. You give us facts nĩ wanyita no ndũngĩũka generalize uge ũrahũrwo tondũ nĩ ũrenda kũnyitithania rũrĩrĩ tũkĩrĩ na thĩna na no twende kũnyitithanio na tũheo gĩa kũrĩa no ndũratwĩra exactly what it is. Okay, Deputy President anagweta atĩ anahũrwo nĩ maũndũ marĩa niĩ ndanaigua akĩgweta. Anoiga unity ya Mount Kenya, akoiga nĩ ahũrirwo na nĩ akoretwo agĩũkĩrwo nĩ kaũndũ ka one man one shilling. Oiga atĩrĩrĩ agoti hanini gatonyi. You know, sometimes let's be truthful. Okay. No wokire na ũhoro wa one man one vote one shilling tini Kabogo ni Uhuru okĩte haha Duberi ngĩmwĩra ndaigua wĩ gũkũ na nyuma mũgũnda no nĩ ngwenda gũkwĩra haha tondũ nĩ hĩndĩ kũrataranwo rĩ tũtarwo wega. Okay. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twairwo maiyũ nĩ Peter Kenneth na mũndũ ũyũ gwĩtagwo Paranya me kũrĩa Ministry of Planning na gĩtũhe numbers citũ cia population iria gũtarĩ no aririkana niĩ ndoiga ũhoro wa one man one vote na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrataranwo nĩguo twaheo numbers citũ rĩ mbeca igao kũringana na kĩ kaĩ ũhoro ũyũ ũraikarire mĩaka ĩrĩ ũratuthũka oro rĩmwe. That is my problem Gatonya. Korwo akoretwo consistent atĩ ĩhĩ one man one vote kuma harĩa mbere ũhoro ũyũ ũrambĩrĩirio oro rĩu nĩkĩ kĩronekire na tondũ ndaigua kwĩna miswada gwĩkĩrwo rĩ mekĩre facts matigote gũtũ excite na rũrĩrĩ. Ta rĩu githĩ Raila ndarĩ thirikari-inĩ. What a pain. Do you know the biggest beneficiary wa gĩthurano Kenya kuma 1963 nĩ Raila Odinga. Nĩ makana ti akĩrĩa thirikari ya mũndũ gwĩtwo Moi LDP ĩgĩtuĩka nĩ ajoin Kanu agĩtuĩka secretary general kana tiguo aroka kwĩ Ruto aroka kwĩ mũndũ gwĩtwo Kibaki mararĩa nusu mukate kana tiguo ambĩte kũhũrana na andũ na tũgakua andũ aingĩ mũno nĩma tũima hau tũroka handshake brotherhood no ya mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩu ĩretwo government of ĩretwo atĩa rĩu broad based na rĩu thirikari nĩ thĩinĩ kĩrĩa kĩratũmire tonye thirikari reke twaragie ũhoro wa matondũ twaga gũthondeka wendaga kũrutwo karutanwo na mahira kana tiguo
riria jenzi irokire na korwo ni uraiguire mugathe Gachagua ira kana yori aroigire gutire mundu tangenda gukorwo na jenzi behind him as a politician ona nie kabogo korwo no hote kumakua tuthie na uri iyo ni sure bet naigi niguo no uria kurathire haha ri jenzi yokira kuratuika te kuoneka unduri hau neho gitama kiracenjeirie no tutirerwo horo wa moria guikari tondu uyu agigatengera kuguthukira mutheri mundu gwitwo Raila beneficiary wa ithurano ciothe ri no nginya hakorwo he kiundu aronete na kiundu giki ni kiundu ramera twirei. Okay. You understand? Tell us what is happening. Mutige ukago to excite as a tribe. Tell us goko thiini ikuru ri kwina they no umana nacio akorwo mundurume. You understand? Ni witagetie horo wa Mount Kenya Unity. Ni kindu. Of course it is important. Every region is important. Okay. To hamwe ri divided we shall fall. Together we shall win. No ri tutirerwo urumwe witu ri niki kiagite. Ni horo wa macani, ni horo wa kahua, ni horo wa burika, ni horo wa ki. So wiyukagia atia ritana riria urumwe witu hindia deputy president aroiga horo wa andu manyitane marie kimwe urumwe ucio ri wagirirwo ni gukorwo wambiririo haria kiambiriria wagirirwo ni gukorwo wambiririo haria kiambiriria o muthenya o rucio nginya oke nginya tugathurana ringi to hindi iria kuoneka kaundu ugatengera gicagi. You understand? So Najira TJ ritana ria TJ it doesn't look genuine. Okay. No, it doesn't. Na kaba kwaragia cara ruku uge atiriri mwaka wa mbere niguo ndekire. Okay. Ni undu wa urumwe witu ri tukiremwo ni kunyitana tondu wa mathina ma andu aya hindi o tugukunyita baru 100. Okay. No ti thutha wa miaka iri hathi honeka kaundu na ithuĩ guku ni turerwo ni ndiru tondu turakirwo ng'ania ni agura giki ng'ania ni agura giki na no igwa maraigo horo uyu kugura matiratwirwo horo uria munene wake ri niki agurite. Okay. You understand? Yes. Korwo nie ni Mheshimiwa Gachagua ri ni ingira temania horo njuge makiria. You understand? Okay. Njuge makiria. Thina witu na muthamaki utwanyitanire ni kina ABC. Twanyita no ndungi gutwira atiri thina witu ni urumwe witu. You understand? Tondu noiga no wende urumwe ri waigu horo wa Mount Kenya East West ureciria ni nyonaga tari matha turateanira no mundu ukuria Tharaka Nithi na Meru ri na mundu we Kiambu na Murang'a ri generally we are one and the same. Niguo kana tiguo. Okay. Kiria kengegithia tuingire tugatete twi hamwe ri niki no ti kuigua ati tondu ni hekirwo mundu wa kuma Murang'a mundu we Tharaka Nithi aigue uru. So you know we cannot ministries 18 to 21. Yes. We have 41 tribes or 46 now. We can't have 46 ministers. We can't. You understand? You can only have one president and one deputy president. Sure. No anyita. Na no aigua akiuga atiriri ha horo to ni guthikagiriria o ru hindi ya habari. Ati prerogative ya gucakura deputy ri yale ya president. Actually gwenda kuria hau tondu ni ndonete wandika message message yandikitwo ni Mutahi Ngunyi. Yes. Na ndirona wetikania nayo. Mutahi Ngunyi andikite ati deputy president, you are not elected, you are selected. Tiguthurwo athurirwo ni gucagurwo acagurirwo na ndari ni kuorotwo woro wari hau tatwire ura kwari ndari hau tukarite metha-ini na twari aingi andu ta 23 mundu gwetwo Mugathe William Ruto agituthereria ngoro yake akiuga atiriri ena thina wa gucagura running mate tumuteithie niguo maritwa makianikwo hau mundu gwetwo JB Muturi. Okay. I'm not using any order. Okay. Mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua, mundu gwetwo Kithure Kindiki, mundu gwetwo Governor Anne wa Kirinyaga. Kirinyaga, yes. Wanyita. Tukiheo presentation ni timu ya William Ruto. Magitwira ungikorwo we niwe candidate na Kindiki ri na haria ni Martha na Raila ri opinion ni hano makiran through the whole system na ni timu yake ratwira magitwira the best combination na uigi wa the best combination ya kudeal na Raila na Martha Karua ri ni William Ruto na Kindiki. Okay.
ĩyo nĩ presentation twaheo tũgĩtindĩkana gwĩtuĩka no nginya tũikie kura ĩ hau metha-inĩ gwĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Gachagua mũgathe Gachagua na Kindiki tondũ nĩo top rĩ makĩehera tuĩke atĩa the best duo yokaga President Ruto na Kindiki in terms ya ũrĩa andũ mangĩikia kura ũrĩa andũ mangĩikia kura koguo kura iria nyingĩ go face agĩkorwo timu ici nĩcio cirang'ethanĩra rĩ kura iria nyingĩ rĩ mũngĩona ta mwena ũyũ wa William Ruto rĩ nĩ rĩrĩa mwĩna combination ya mũndũ gwĩtwo William Ruto na Kindiki tondũ wathiĩ William Ruto na Mũturi AJB Mũturi itioneka cia kũigana. Okay. They had done that analysis. Na andũ arĩa mekĩte rĩ nĩ acio kũu kwao na mũndũ gwĩtwo William Ruto. Twagĩcoka metha-inĩ rĩ gwĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ akua kura 21 out of 24 aka 23 JB ĩmwe gwĩciria Gachagua 3 na andũ a igũrũ 1 wanyita gwĩtuĩka kĩnyamũ nĩ gĩkata nĩ gĩathira ũhoro nĩ wekate arĩa magĩtwo magĩkĩheana mũndũ brief yake ũrĩa areciria ũndũ ũmwe watũmire hihi at that point niĩ nyende Gachagua rĩ nĩ oigire thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mũreka rĩ niĩ ndikũblame inyuĩ ngũblame ũyũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ president we nĩwe twaririe nawe ũhoro wake no gũtuĩka deputy president waku nĩ niĩ koguo maũndũ maya mangĩ mothe mararehwo rĩ niĩ ndiramame marĩ na karĩko mbere we nĩwe the problem is you and I said to myself na arĩa twarĩ nao njamba no ĩrehe thĩna ĩno ũhoro ũgĩkinya handũ harĩkũ rĩu gagĩthiĩ ũtukũ ũcio gũtatindire kũu ũtukũ mũgima the following day rĩ niĩ president akĩnjĩta rũciũ mũikirie kura maita maigana mheshimiwa rĩmwe tu no nĩ twacokire tũkĩgĩa na mũgayũkano mũnene tondũ president haha no arenda mũndũ ũrĩkũ ũyũ ko president no arenda Gachagua no arenda Gachagua no nĩ ararigwo ũrĩa kũgarũra andũ arĩkũ ũtukũ ũcio twathire twaimire kuo thaa thita cia ũtukũ rĩ tũgĩcoka gũcemania ta mũregano kũrĩa gwĩtagwo Waterfront Kĩmani Icũng'wani na ambunge cia gĩothe tũgĩcemania kũu twacemanagia nĩguo tũmwĩre agakorwo enda gũtũrehera mũndũ ũngĩtiga ũrĩa tũracagũrire rĩ tũtikorwo twĩ hamwe nawe niĩ twĩ kũu rĩngĩhĩtwo nĩwe president mwenyewe o kũrĩa Thingira agĩkĩnjĩra mũndũ we githĩ ndũrenda gũtuĩka gavana wĩna candidate waku wa deputy niĩ kĩrĩa kĩratũma mũgirie njoe wakwa rĩ nĩkĩ we ndwendaga deputy ndwaigua aroiga rĩu ithuĩ ngurubu ĩrĩa tondũ nĩyo ĩheanire Kindiki rĩ nĩ twĩkire gĩthurano nĩkĩ kĩratũma mũforce ndamwĩrire outright you are the issue you understand tondũ nĩwe ũrahingũrire that avenue ya gũtũ consult korwo ũrokire ũtwĩrĩte direct ũyũ mũndũ wakwa tũtingĩrĩ na ũhoro na contest akĩnjĩra ikara haha ndĩrenda kura yaku ngĩkĩmũne kura yao harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩ mwĩkĩre kona-inĩ ũguo ũcio ũhoro wathirire ũguo hatirĩ na ũhoro ũngĩ no nĩ moĩ kũrĩa marutanĩ na ũrĩa mokĩte kũrĩ haha nĩho hacenjeirie kuma Kindiki hau nĩho hacenjeirie kuma Kindiki nginyagia Gachagua koguo Gachagua nĩ president wa muorotire o tani ũrĩa niĩ njoyaga deputy wa ũrĩa woyaga nĩ mwĩtũ wako mũndũ acaragia mũndũ ũrĩa megũthiĩ kũhota kũrutithania tareke njũrie angĩkorwo simulation yonanagia kura iria nyingĩ cingĩũka kuma he combination ya president William Ruto na Kithure Kindiki na gĩkĩ kĩarĩ gĩthurano kĩacindanĩtwo biũ tondũ ona kũhotana president yahotania na kura 200,000 ũngĩgĩtiga combination ĩrĩa mũndũ ũngĩtwĩra kĩrĩa gĩatũmire atige rĩ no William Ruto nĩwe ũĩ na hihi Gachagua no akorwo mũgathe Gachagua no akorwo oĩ tondũ nĩo makĩaririe harĩa marĩrie no ndatwĩrire rũgendo rwao rĩ rwaimanĩte na kuona nĩkĩ mũndũ arehete kana tondũ icio rĩu tũracigua icio mũtierirwo icio tũtierirwo koguo in your view mheshimiwa
kura ingĩarĩ nyingĩ ko Kindiki no warĩ running mate kũringana na simulation na simulation no tũtiũĩ simulation ĩyo kana yarĩ ya ma kana ndĩarĩ ya ma. I cannot vouch for it. No ngerigwo mũno aikorwo nĩo maratũnengera nyamũ ĩno na nĩyo mokĩte nayo rĩ nĩkĩ kĩratũma ĩtuĩke combination ĩrĩa nĩyo njega no ndaramĩenda. You see that doesn't make sense. Utige the best option uthie na option yeke. Kwoguo uhoro cio ni ndakinyirie hau ugithirira hau tukitangatherwo na tukioya na ni nda wa mbere gwetekera na kuma tondu na ni ndathia gucaria deputy wakwa uhoro wa president na deputy ugikinya hau no ni wega andu makamenyaga atiriri mwathie ta team no selector wa no running mate ti deputy ucaguraga president wake. No, it's the other way around. Dem ne hede kurekwo githurano America. Kamala Harris re araguthire wiki ngima ake-interview potential deputy or vice presidents. Niko kana tiko. Mundu gwitwo Trump ne arokire na deputy wake for his own reasons. Ogwo tungigethie tuhingicane na kubereri. Ndungiuga no arehire president. Asa. Sure. Ne president wa kurehire katimu murute wira no mungere manuori katiba ni tuhete option ya gutigana. Wewe ta moteti moge maundu-ini maya actually wina uge ona gutukirari ugicuthiriria impeachment ino githi na mbere kura cia president William Ruto ne kuingiha cikingiha Mount Kenya kana otogo waiga of course yes. To the last 1 month excitement ya Mount Kenya ni koretwo tondu mugathe ndigathe ni akoretwo agithirurukari ni kwiragwo kamwene. You understand? Yes. Ni ahotete guka kuri ithwe guku gicagi-ini na gutwira ihi ni aratengerio ni arekwo impeachment igithie through ri of course ni gukorwo hena percentage ya gukorwo kuri andu matana igwa wega. You understand? Tondu umwe wao ni akatia no ni kuri ni ndiroiga atiri we need to go beyond there. Wahagurwo niki urahagurwo niki murorania na mamenye ati 27 ti uria magoka mahana andu ni matuite itua ria mageka 27 ona ni ngwiciria gikorora we ni tuite itua ni kwaja ni njui piu uria tugeka ni njui piu uria tugeka giki gioka twage gwika uria kwagiriire we will be the way we are the wholesale gwaga guthuranaga na emotions kwaga gutiga hakiri mucii tugithie guthurana. You understand? Yes. Ndeti ithu turarira ndeti bururi mugima urarira kai macagurirwo nia to ithu niguo mubunge wira wake ni kurora thirikari iratumira kigina kiayo atia ku benefit andu aria mamacagurire. No taxation without representation muratinda mukinegena uria mutaxitwo kai murataxwo no to abunge aya riria kuratuika magoti moiga CDF ni unconstitutional na nie kiuria giakwa ni atiriri CDF igikorwo ikirutirwo wira ni abunge nio mararugamirira thikora thirikari wira uria araruta magacoka kurorwo no matioe wira marute wira uria wi wao uhoro uyu wa basariri maheanaga ri kagithomo gitangituika gia tuhuga tu. You understand? Uhoro wa gwa kabarari mubunge arakabara ciake kaitange kuonekera kura na you know departments cia barabara. Yes. CDF ni ungumani uria munene muno wi guku bururi-ini no menye tuma haria mbere tukwaragia uhoro wa mundu gwitwo Raila ni nyuma na point au ngoiga atiri nderire kana vouchers ri ithia haria he nyama haria hakuite kindu ureciria Raila ni mubango wao na Ruto gukorwo Raila ati thirikari ni umuthi kana andu ake tondu aretua ne tatari thirikari ni we no ni maminista make ma ODM utheri maranengerirwo iteinya iria cie bata muno thiini wa ministries finance niguo ya energy niguo kuria Joho andu aria matamurite thirikari take the last 5 years nio me thirikari-ini niki mareka kuo marokiria atia kwi nderi cikoragwo cietereire vouchers ikoragwo na ni wacio
meterere kugia thina riria Gen Z irokire ironeka ta gukuhaguka ni uri na nikio uroigwa makienda kunyitithania mundu riku na nikio aroiga wega ha koiga ona eno wende gukorwo wiki wena Gen Z the opportunity kiu kiari ho thirikari ari kugwa you understand na niguo ndikagwe ri nikio mundu atengereire mundu riku uria mujaru riu we ni beneficiary wa mathina maria makoragwo kuo to korwo beneficiary mathina maria hi magwete Gachagua ni tondu riu hena basi ni cigana ni uracira ni toguo kai this politics is about numbers it's about numbers and nothing else tondu korwo na kia ni mahotire guthie State House na huru gongori na ndiroiga mathieri na magethie kuri undu ngikioneka hi no wega ni we ndigimenya ule ni ngagurirwo no ngekariire giti the deputy uguo niguo kwahana regardless of the situation todo it must be within some constitutional order na constitution here twina ithuiri ni president na deputy riu numbers ici maracaragia korwo nicio mekuhuthira ri imagine they are there ucio niguo horo wi wama yes no tucoke o haria tuge atiriri korwo ni turerwo itumi cia gukorwo thina uyu wikuo ri na surprisingly mundu mwe ndararia hihi araria through andu angi maratwira thina ni mbeca thina ni kigina thina ni kahiu uria karagayanwo you understand uguo niguo turaigwa rumors ine mweshimwe urio thina wa Kenya Kwanza kiama giaku gia tujibebe tutire twaima koguo kuingira twaingirite in principle tondu riri nie ni ndarorete ngona tutirahe uhoro mwena uyu ungi mibango ya thirikari ino ya mundu gwitwo Raila na Martha Karua matanyite gututeithia na njira iriku ithui maundu maria mari namo mangituma ni kabogo nyende gukorwo ndi ku thiini ri kwari kuhinganu Raila ndaratumania wega gutwira wega haha murima-ini kuhana thirikari yake igekwo mugathe Uhuru nake tondu akiri tari chairman wa mwena ucio nake ndaroimania na ni mundu njui rirenda kuga undu ni oigaga ngikirigwo mundu uyu akirite gukira twathie twamwira tutire undu turaigwa kuma kuri we tigicange uria kuri githii ni ngeigua handu haria hihi tungi benefitira ri tondu aria ni ndogoragia guku Kiambu tondu ndakirugamaga Kiambu hindi iyo ngiona mwena uria ungiturukia ri narua ri ni uyu I may have been wrong actually how niho ndenda kuria ciuria igiri koguo we principle thiini wa muungano wa Kenya Kwanza one of the principles in theory ni in theory tondu ri andu aria angi ni metirio andu rehe andu marute wira rehe iki kuri andu mari economic forum ira yari kuo nie ndire ndaigua mundu rajuria atiriri thiini wa kiama giaku ri no tungikatia no but it is still fine gatonye I'm doing fine tondu nie ndiarugama giti gia president kana gia guthurwo kana gia guthukio ndarugama giti gia kuheo ni muingi na tondu ni kwatwikire ati ndina kiona igwite ruma ati hindi no kwa na reshuffle ya cabinet ni ndaigwite ati the return of William Kabogo na nie ni ndaigwite kindu ta kiu ona riu ngioka ha rucini ri ndaigwa ngerwo ehe no korwo wahota kuheo giti kia deputy president ndaigwa no marangweta no ni ndikoragwo na maundu maingi megie ni korwo no hote kuhura biashara iria ni njui gwaka manyumba na kwendia na kukomborithia ri na ngoro magoti maria turariha ni magoti turona uria mareka ri I will be a satisfied Kenyan. Actually goragi ugo tondu wita principle niwe ungiratwira mathina maya uraiga ati tutirerwo ri as a principle uyu wiga in theory wa Kenya Kwanza we actually no ngiratwira atiriri maundu mau mothe gatonya kwaria horo wa setup ya githurano na maundu ma Kenya ri maundu mau makoragwo me pre-election before githurano ngekwo andu moyaite macenjagia makahana tari ona tatari yo tondu maundu maria twaragia inyi mukingira ni mwari na sam ni twari na mau na iriko ona nie personally ndari na kiriko na mugathe kiria wigaitia hingire tondu akiria gwakwa mucii na kindwara Dubai na tugicira na tukiaria gitia hingire na we moved on no wagira ni kumenya atiriri promises cia ithurano ri itire hindi ihingaga gatonye itire hindi ihingaga koragwo ni uringio rui
waringio wakinya murimo uria ungiri ugatwika kindu kingi na nikio ngugaga 27 ri tukageria tugatuika kindu kingi otherwise tugutura o hau tugutura o hau ndungitura unegenaga ni igoti na mundu uragucwa ugagutoca igoti ni mubunge waku ucoke ugathie haria waheo 200 wambiriria kwaria aya ketutithie mheshimiwa no tugitithia waiga tutigionire tutiguthi kuria kwira tondu gutiari na utheri gutiari riu weci ni hari ni na ndwara moiga atiriri kabogo agitwira uri ngwiciria ne turanyita uria roiga agreed so warora haria tuokire ni wonaga still katwakihitirie one wabe umenye there is no alternative we are done we are there ugo no wabira no kumenya twikuo thiini ni ucio niwe president umuthi ona kugithia atia ucio niwe the 5th president of the Republic of Kenya niwe ucio tirina gaje cio ni uranyita no tungiambiria kuga no gukorwo hihi Raila na kwiragwo utangimenya haria wahitiirie ndungimenya haria nawe ndungimenya haria wahitiirie tondu riri andu matiri wabici korwo me wabici mathakarwa na mundu gwitwo Raila niguo ngemenya maundu na marito hawa be ni tondu andu aya mitumo tutangicenjia mirutire ito ya siasa Kenya we are doomed forever tutangicenjia tuthurage ciiko ti guthurana na ciiraniro taru maundu maria mothe twereirwo ri na korwo aya marahingicanira maundu maya twereirwo ri then you would be able to feel mundu ucio ni arahatirio na njira itari njega he maundu twereirwo manene muno ati thina ni uguthira mama boga na kiria kingi ni megukwa me thirikari ni bottom up maundu mau riu matiaragio you understand na tutirerwo kana nimo marathogothanirwo no twathikiriria turaigwa tari personal gain nio thina na nie ndingihota kunyitana nawe ati tondu we ni wagite kuona kiria urenda Wanjiku na Kimani na Njoroge anadu aya giothe makona kiao ri when is it their day tondu uhoro wa akegwera gatonye one time ne juga na ndire murathi na ndire murogi no ni nyonaga gatwire kwi hindi gakinya tucire na andu he kindu gitagwo declaration of wealth kindu kiari kuo twambiriirie 2003 ukasaina form yaku declare maundu maku riu ndironi andu ha magikwo interview cia minister mundu aroiga what is your net worth akoiga 2 billion ogwo tu na miario generally kiria kingigiria uge ni 2 billion mugunda wa rari mugunda wa hana nyumba fulani na ki na ciekwo wina value yacio no ni kuga generally niguo akorwo wina 200,000 uthio kaiya billion 2 ukoiga ni ndoigite dinacio the purpose ya declaration ya wealth ni go control officers na ndakwira muthenya umwe you know criminality has no time record I mean has no time limitation he ndi tugatonya kuo mabuku-ini mundu atwire indo icio warutire ku sure katutiri warutire ku tondu korwo gutiri officers ri na maundu maya ma get rich quickly ri mau nimo maraturia no tutirenda kwaria uria kuhana turenda gutinda tukiexcite andu watengerio hanini ugatengera ruguru ehe ni muti yenu atuikago mutu yenu riria maundu maritwa niguo kana tiguo rora kuria mundu arahurwo moigaga mutu yetu mutiga gutuhurira mundu witu na ni ndirakwira giti kioneka Mombasa tari uguo Njohwe nakio andu a Mombasa meku benefit naki directly ku andu aria mahoka meku Mombasa nothing ni kuragwa tiri mheshimiwa maita maingi ithui tuhuranaga na njira teno tondu tariu Raila Odinga na andu ake maingira thirikari-ini ona maandamano kuria mwena wa Nyanza ona moigire atia moigire mutikarehe maandamano macio ma Gen Z riu ithui twi thirikari tondu ti othe maheo no Wadai ni aheo Badi ni aheo na aria ake maheo koguo uria roiga gatonya in short we are tribalists bururi wi wothe so nikio ndio ingate tukehera ri that's my question that is Kabogo's problem ate tondu mundu gwitwo Badi ni atuika finance minister ri mathina ma Njaruo ni mathira kana ma Githumo
That is the insinuation. Ugo niguo marageria gutwira. Tutigathie maandamano kutome sawa. Mundu wao ni finance minister. So what next after that? Ugo niguo ni ndoria ndingenda tuhane tandu acio. Okay. Ndingenda na hanini. Ingenda wona thirikari ya igirari. O uria waigira thirikari ni o mu Kenya hari ari. A benefit na gukorwo ndarahatiririo. Na twambiriirie kwaria nawe twaiga ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ ruo ruhuri biashara. Nĩ ruo rwĩkira mahari. Koguo bururi ungitwarithio wega ri. Rũrĩrĩ nĩ ruo na beno. Okay. Nyetekeria tucoke thutha hanini Mheshimiwa. O haria ukugite ni mwagicagura anga ni gwagithio uguo Gachagua ni agicagura. Kuma hau ni mwaria na Deputy President hihi na njira ĩngĩ kana gucamania kuria mĩcemanio-inĩ ya president tari mwe twathiĩte kũhingũra ndini atuĩka nĩwe ũgũtuĩka Deputy President mũtiagĩire gĩika hau rĩ niĩ nĩ twainamanĩrie nake ũrĩa andũ marĩanaga gũtũ ngĩmwĩra mũndũ rĩu tondũ nĩwona nĩwe wacagũrwo rĩ ĩta andũ aya tondũ andũ aya othe moima aregani andũ aya othe mete na wĩte arĩa angĩ tũikare na tũkĩrĩkanĩra nake na gũtuĩka nĩegwĩtana na akiuga na titene nĩ wiki-inĩ ĩno no ũhoro ũcio ndwathire na mbere. Okay. Matuĩkire too busy. Matuĩkire too busy na makĩaga kuoneka. Wanyita. No rĩu rĩ kĩambĩrĩria kũhĩhania rĩ mũndũ nĩarone. You understand? Okay. Toguo tũkoragwo tũrĩ o ũrũmwe-inĩ rĩrĩa mũndũ aracaria kĩndũ. Kĩoneka rĩ tũkariganĩrwo gũgatuka. You understand? Ũgakorwo wĩ Lone Ranger. Okay. And you find yourself as a Lone Ranger, maundu mathuka. No ni ingemuria hau hatigarite tondu hena muthenya uyu mweri. Umira utwire niki. Okay. You understand? Convince me ati nima jiguithia maundu maria we maragukora ri ne maria megie ruriri. But don't come to us generalizing ati hihi ni ruriri rurokera ha, please my friend. Okay. Egutuma riu tutuike isolated. Okay. The biggest danger ni haria tuonaga ati mundu gwitwo Raila na Ruto mangenyitana. Ni ndahonete. Ndikana ni uyu guo. Ni ndahonete na ngoiga andu aya ni moyaine. Andu aya no aria. Twari nao haria tuguse no mangenyitana ni tungikorwo tuhana atia. Okay. Riu hau niho turi. Hĩndĩ ya kambĩini in reality hau niho turi. After running mate kwa muro hĩndĩ ya kambĩini ngũririkana hĩndĩ ĩmwe mũthabara Kiambu na nĩ ngũririkana wĩna marakara mũno ũkiuga andũ arĩa marĩ a UDA hĩndĩ magĩtongoretio nĩ Gachagua atĩ matinareka mwarie. As a matter of fact, yes, nĩ twarĩ na kĩrĩko ona president mwenyewe atĩ twathiĩte Kenya Kwanza rĩ tũgacarie kura cia president nĩ ũmwe. No ite ici ingĩ turekwo tucarie ta Kenya Kwanza. Muthenya wa mbere twathie haha Limuru rĩ ngiona magetia kura cia UDA na marugamite president deputy president arugamite ha twathie hau mbere Limuru stage ya kerĩ rĩ niĩ ndoya microphone ngĩmera mũririkane twĩna kĩrĩko kuma hau gũthiĩ na hau Kagwĩ rĩu nĩwe mwenyewe we mwenyewe no uretia mututhurire andu ayudi na ndi hau ni tharau cia muthemba uriku icio uhoro ucio ni no wathumburire muno actually ndaiguire ukiaria na kuma hau ni ndathie left ri magithie right ndiacokire micemanio yao at one time ona tweciria no kone weherera mibango yothe ya Kenya Kwanza no kiuria kire ndirenda gukuria tokorwo ndukiri wohera deputy president kuma hau atiari kindu gya kuoherwo atiari kindu gya kuoherwo ni ndeciririe atiriri mundu uyu ndangiuka o uguo ambirie gutwira tucagurire UDA gaka ni kaundu maritie na president wake. Okay, you understand? Ndangiuka uime o uguo koguo ndamenyire gike ni giothike bangitwo kuma harai haraihu kabago beherere ngiyeherera. Okay, no horo gikinya muthia riu twarikia hau ri ngugigutua uthu wake. Siasa has no permanent enemies or permanent friends. But I'm telling the deputy president, style up. Come and tell us what is your problem. Waka gutwira gukua we wiki. Okay. Okurio we wiki. You understand? Niguo urio na ithuĩ na tukume thutha ri. Ndutwire kiria gigito hau we kirahutio ĩ kiratumote jai niguo tumenye nima nĩ ithuĩ. Okay. Nĩ Tharaka nĩ Meru nĩ Embu nĩ Kirinyaga nĩ Murang'a na Kiambu. Tell us. Okay.
tondu riu andu aya mangicoka gwitikia nima ithuĩ nĩ tweherera William Ruto thirikari yake ri definitely government can decide o ũrĩa hĩndĩ ya Moi ma decide gwĩkĩra rami kũndũ gũtakoragwo mĩtoka ikomagwo nĩ mbũri yona sasa njĩra haha nĩ ithuĩ more productive korwo kũndũ gũkũ gwitũ gwathondekwo biũ gũtuĩke kũgĩe maĩ ma kũrĩma na maũndũ marĩa mangĩ mothe na bara njega rĩ bũrũri ndwahũna. You understand? No rĩu rĩ excitement ĩrĩa twĩnayo ti ũhoro ũcio nĩ ũhoro maũndũ mangĩ tũtarerwo na rĩu nĩ maĩkorwo mũndũ nĩ araheo birioni 10 rĩ Ngai wa igũrũ nĩ mbeca icio nĩ cigana atĩa we gũtuĩke atĩ andũ aya nĩ mbeca marorania kaundu kone kagwete nĩ kwĩrwo tũrerwo tũracigwa gũkũ grapevine nĩ tũraigua tũtiũĩ I cannot ndiuga nĩ mbeca marorania no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo kĩnaga umbaga kwĩrwo wega na mũndũ ũrĩa ũngĩtwĩra rĩ nĩ ũrĩa ũrarũmwo nĩ ũhoro ũcio in another ta mũgathe deputy president aya kĩndũ kĩndĩ nĩ aragwetwo atĩ no akeneo gĩtĩ gĩkĩ mũneani rĩ nĩ William Ruto and that back stops there o ũrĩa arenda kũnengera neneane no rĩu rĩ angĩaga kũneana Mount Kenya rĩ as the deputy president says nĩ aheirwo kura nyingĩ mũno mũrĩmo ũyũ korwo anengera mũndũ ũkũhota gũtũmĩkĩra bũrũri na arore kwao at the same time gwĩra wayambagĩrwo nĩ ihenya wambĩrĩrie mũciĩ ũtukanie ũrĩa magũgũ atukanirie tũkĩona rami kila mahali ndika no ũririkane gũtirĩ kũndũ kũrĩ gwekĩrwo rami bũrũri ũyũ wothe ta hĩndĩ ĩrĩa magũgũ arĩ finance minister no nĩ atũmĩkĩire bũrũri wothe no arĩ o hau nĩ aririkanire mũciĩ na kau tiko kaundu karia Gachagua aragithitangirwo korwo nĩ kwarenda no ndaroiga nĩ arathitangirwo atĩ we hĩndĩ ciothe nĩ ũraria ndoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe nĩ araria Mount Kenya nĩ maiganĩkĩte kwaria rĩu ndagĩka ĩno nĩguo ndagĩka ĩno nĩ araria it is 2 years now 2 years ago nĩ atĩ atwĩkĩte nĩ ha mũndũ akiuga atĩrĩ haha rĩ nĩ ndathire ũguo ngĩthiĩ maũndũ-inĩ makwa rĩ gaka gakĩoneka. You're telling us 2 years later atĩ hena thĩna no ndũratwĩra exactly thĩna ũrĩa ha na ndũkoretwo ũgĩtwĩra ũguo kuma o harĩa kĩambĩrĩria so we must look at you with an eye of doubt. Okay, eke tũtithie mheshimiwa nĩgetha ngĩũka ũnjĩre kana nĩ mwĩrĩga kwaria na mũrata waku mheshimiwa Uhuru Kenyatta tondũ nake nĩ akirĩte kidogo no nĩ tũgũka hau. RWK Investments marakurehera ofa ya lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Ardhi Shopping Center 10 minutes umetafika Superhighway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000 broti naishi mae thitima perimita fedha shiekuo nikodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town, Pushgate Towers, 4th floor, room number 11, Kudigani na Ola Petrol Station. Thibone 0769-390606. RWK Investments. Lipa 100,000. Anza kujenga. Eru ne box iriko. Kane box 1. Ai, agane box 2. Igigeria box 3. Nina waga choba. Muzikuri ya leo. Utidire hau box ne ndo icio rauga. Riu ndo natiga ciringi ona imwe gũkũ ri. We amba undigithie ndiroria ni uraheirio. Katari kirona ngigerania na box nyone kana nĩguona cia kũgũra mũtu. Box ino raina nĩ ndũĩ. Atiriri kokoragwo ko tari wamenya ati thimu-inĩ yaku no wicagũrĩre box no tonge. Ai. We reke ngũhe ũhoro. Ũrahinya *496# ũcagũre box 1 nginya box 6. Atu uga njĩke atĩa? Ũhihinye *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 nginya 1,000 na no ũhote kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Very simple. Cagũra box yaku o rĩu wĩikie mbeca mũhuko. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 48 mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Driving School tũjengane campaign. Petanza Driving School nĩ tũraheana sponsored quality courses kũhĩtũkĩra Petanza Usalama Foundation. Gũkũ Petanza nĩ ũrathomithio customer care, defensive driving, first aid training na confidence building. Weyandĩkithia ũmũthĩ Nairobi Capital House, Kasarani, kũrigania na Equity, Githurai, Ruai, Utawala, Kayole. Digital enrollment
nĩ *483*4# na gũtirĩ hidden charges. Marĩhi maitũ nĩ cashless kũhĩtũkĩra PDQ na official M-Pesa paybill. Thimũ nĩ 0721328383. Haya, mitambo-inĩ ya Kameme FM na tutanacokereria o rĩngĩ mũthako ũyũ nĩ mũthako mũhũthũ we ũkaga ũgacagũra gathandũkũ karĩa ciene kũkenda mũnyaka waku na nĩgetha ũcagũre gathandũkũ gakora hinya *496#. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Bellingham in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo, tatũretera kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Mwareki wa wonjoria. Bengi nene iratanya gũkorwo yonete ciringi bilioni 30 kumana na thogora ya wendia wa bodi cia thirikari iria ihingũrĩte werũ na iratanya gũcihinga mweri twerekeire wa 10. Bodi ici iria nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ cia mĩaka ĩtakĩrĩte 10 kũrĩa ĩmwe yahingũrĩtwo mwaka wa 2016 na ĩtigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 8 na maciaro mayo nĩ ma gĩcunjĩ kĩa 15.39. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ya mĩaka 7 na mĩeri 6 na yahingũrĩtwo mwaka wa 2022 na ĩrĩ na maciaro ma gĩcunjĩ kĩa 13.49 harĩ igana. Kwa ihinda maciaro ma bodi makoretwo makiambatira niguo kugucĩrĩria aigithia aingĩ kũgũra bodi amu thirikari ikoretwo na thĩna wa kĩmũhuko kumana na gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Oho matanya ma thirikari ma gũkorwo igĩkomberwo mbeca kuma rũhonge rwa IMF no makoretwo macereirwo na ũguo thirikari ĩgakorwo igĩkomba kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya ndege ya Skyward Express nĩtanyĩte kwandandũra mathagu mayo kuma gũkũ bũrũri-inĩ kinya bũrũri wa Tanzania. Kambuni ĩno ĩratanya gũkorwo na thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi kinya mũciĩ wa Dar es Salaam kuma mweri wa 11 mwaka ũyũ. Skyward ĩrĩa yambĩrĩirie ũkui mwaka wa 2013 ĩtanyĩte thabarĩ ya mbere ya gũthiĩ mũciĩ wa Dar es Salaam ĩkorwo ĩrĩ tareki 15 mweri wa 11. Kambuni ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra mũtambo wayo nĩguo ahũthĩria motungata mao gũkorwo makĩrĩhĩra thabarĩ icio. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũrehe ũcindani mũnene kũrĩ kambuni ya Kenya Airways oro ũndũ ũmwe na Air Tanzania. Kambuni ĩno ya Skyward ĩkoretwo ĩgĩthiĩ matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta Lamu, Diani, Lodwar, Mombasa, Malindi, Eldoret, Kakamega, Kitale oro ũndũ ũmwe na Migori. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagũgĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Haya, reke tucokererie na turenda kurekereria ndereti turucine ruru na Mheshimiwa William Kabogo. Na ciuria nĩ nyingĩ, mawoni ma athikĩrĩria nĩ maingĩ namba-inĩ ya 20014. Maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere
haha niho andu mendaga nä handå maronania atongoria ng'anie ha ithiria kwona nä å roragio na rä u no ngwä re å ikare å kä onekaga na å kä aragia andå magä kå igue må rata waku å cångurä tie nä mwerega kwaria nake hihi tondå we no å kä må kinyä må ndå å gä two Uhuru na itemi rä ake kwaria voice rä tå tiä ga no kä wikendi gä kä andå nä marokire na kä ndå gä tarä kä ndå kä nä kä o gä atå ma ngå rio kä raiyå ria å horo niä ndanyitirwo nä å horo å cio 5 iyo rå cinä iyo rä rä a rä ngä atä hä ng'ania hana nganga tå kå ratuä ka you understand na no riguo må no tå koragwo tå hana atä o hä ndä ä yo nä ngä thimå ngä geria contact ciakwa ciothe ngä må tå mä ra message tondå rä u gå tirä å ndå å ngä we å ngä ka ngä aria na andå mangä aria na family nä å ramenya å yå wamå ria nake nä å kwaria na å yå ngä aria na må tumia å må rata witå agä kä aria na family no ndå ndå ngä å ria kä å ria kä u nä kå ria kå hana atä må kä rä te wega nä å kå igua må ndå wä na kä haka na må ndå tarä na å horo they took us through a very bad ride tå gä coka kå igua rä message yakwa ngä ona nä yagä na blue tick igä rä kä menya må ndå ndakä rä na ndarä na å horo gwä kinya thaa kenda rä ngä cemania na må ndå waririe nake akä njä ra Uhuru sawa and kabisa I said hallelujah sawa tå tingä maå ndå ta mau na nä å ru tarä å ngä å ria atä rä rä no å ngä korwo å kä te na å horo ta å cio å ngä korwo å gä å ka na å horo ta å cio wake who would be a beneficiary of that story å menye Kenyans there is nothing we cannot do na å cio nä å horo tarä mwega ona tå romå wici wega harä arä whatever it is doing njiguage America tå romå wici wega nä å reciria ena itemi harä a rä u tå rorete ta rå rä rä ndangä aga tondå rä rä wa mbere å ririkane tiga hihi kwaria na ithuä aririe na ithuä må no na thimå rä nä atå heire maå ndå maiganona tuge ndakä aririe må no å rä a tå ngä awicire tondå nä aingä awicire hä ndä ä rä oigire må thee nä werä oimä re biu tå thirå rå ke o å rä a twathirå rå kire tå kä må carä ria gä tä tå thirå rå ke nake akä raga andå maå ndå maya rä u maroneka tondå nä å kå ririkana atwä raga ugai inyuä no inyuä nä må kuona nä må kuona na nä tuonete no rä u rä twä hau rä u å horo wa kwambä ria kå wici korwo William ndatwä kä re president å horo å cio nä wa gå te mahinda nä we president rä u tå ngä manage atä a ta rä u å horo å yå rarä må nene wa Gen Z rä they had a point nä kä marendaga tå tige kå overtaxwo fair taxes gä thomo kä imaricwo wega nä guo public debt imanäjwo ufisadi å thire maundu mau their top priority ono muthi thiini wa bururi ndiraigua gukirwo ni ta mamanenjagwo kiundu giki giothe ni wabici ya deputy president yu ndiraigua atiriri ungimuthikiriria deputy president wa yaroigire atiriri gutire muciaca utangenda gukorwo ena group to ni group nene no akoiga mari spontaneous 35 counties niguo ndiraiguire oiga no hau hakuga gutire mundu tangenda ri na ndakwirwo na nie kabogo because politics is about numbers of human beings anake anairitu ani aingi muno koguo aikorwo he handu eciririe gitagati-ini kuu gigithie na mbere no atake advantage ire hau hihi niho ekire atia niho maraririria no again hasira itu ta ahuria siasa ri kana ta tongoria twage ni kumenya tukumanage maundu atia taru kiundu gike kingithio guo githuke ri na guthuka ni guthuka he either deputy president kana president tondu mange muhagura ri ni hathuka he deputy president mangiremwo ni kumagura ri ni hathuka he president aikorwo ni wewe mubango-ini uriku no ni aroigire akoiga ndangenda kuhagurwo ndangithie kuhagurwo uria atetikirite so ni kiria ingi blamera mundu gwetwo dio mundu gwetwo Rigathi mugathe Rigathi ni kuremwo ni kumanage boss yake kuremwo ni kumanage uria mundu gwetwo William Ruto amanagire Uhuru he managed him for 5 years ona matari hamwe ni muthenya umwe ndaingirire wabici ya DP ngeigua bare ya mena yo na mugathe Uhuru no njoire thimu hurira Uhuru ngimuhurira
Kibera munene bogo niki kibera munene bare no ne thira muno ni nene hira muno akija umenyerere tugakorwo renda kunjira ati tucoke mwena ucio nie kundigicoka kundingithie ngimwira uguo tiguo ni ndiroiga ndiroiga atiriri tunyihanyihie bara. It is getting too personal. Itondo ne dacigua haha nginya irumi akenjira reke marumane no ni hau tuigwate no aikorwo no thayo urari ihoro wa guo ri ni ndi sawa no gucoka gu support mundu ucio ni ndigiteke na ndirahura thimu ndiku ndikwa mundu ucio bara iki atia inyihanyihe. You have to learn how to manage those you work with. Even in business or na guku ja korwo rigathi na rahotire ko manage mundu uyu mathio uguo ri ni angiarikia ta no ciega kana kariku kana no gutisha uria dalili ya mvua ni mawingu aya tondu gwe kindu ngitisha kirehe thina muno noguo you understand reke ndikina kiuria ndero ngoria haha he mundu wa na ihenya to mathane mathira he mundu wa njira ngorie Nairobi ri tondu andu aitu na kuone kungi makoretwo makirira ri katugutura tukiriraga Nairobi kana tare udaigwa waiga ni ithwe Nairobi na ithuĩ tũhũraga biacara no ti ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ Nairobi. Yes. You understand? Gĩaikarirwo nĩ andũ angĩ. Gĩagĩkorwo ũkabira no nginya ũhũthĩrwo rĩ. Tũngĩũhũthĩra Nairobi no tũteithie. But we have the numbers but we don't have the seat. Tarĩu ũngĩigua nĩ ngũrũgama Nairobi gatonya rĩ wahota kũigua andũ mambia kwa rĩu nake nĩ kĩagĩra Nairobi. Nĩ ũramenya ingĩmenyita gatonya Nairobi ndĩngĩhana ũguo rĩngĩ. Ndanyitire Kiambu haha mĩaka ĩna na andu matiririkanaga ati tamu ya mbere ya gavana yari ya miaka ena o thiini wa miaka ĩyo ena na mĩeri 3 ri ni kwari mwaka wa guthondeka thirikari wari muritu muno tondu gutiakiri devolution mbere MCA ni aheirwo giti na ndari ona undu toyu ndari undu ngioe tiga kuharas gavana na gwitia mbeca but we managed githondeka health hahe gituika kindu kingi mundu wetwo watu mbeca iria ci Nairobi ni nyingi muno na itirateithia andu a Nairobi guku ndungiaka nyumba Nairobi ya ngoroba utarutite milioni cigana ona njiguaga o ngoroba anga ni milioni 5 akorwo uraka 10 icio ni befte no nginya uneane tari urabia no nginya uneane nyumba ĩyo uraka wendie kana uraka ukomborithie kiria kingigiria rent ithie iguru niguo akari cover mbeca icio ni simple mathematics. Uyu ni bururi wa kitu kidogo. Uyu ni bururi wa ufisadi. Sure. No 27 no togo tukugete ri. Ukirai mugaikia kura na hakiri tutware bururi mbere na tunine kindu gitagwo ufisadi. It will never come to an end. Taro ni kuigwa mundu akiuga I am a 6 billion business person na we siasa ini. 6 billion ici warutire kugatonye. Niwe mbeca icio uria ci hinya ni ndicicendetie miaka igana gatonye na ndi wa hau ithatu nginya inya na ndicicendetie miaka yakwa yothe ndi murathime muno ucoke uke no waingira oro riu nduri kindu rahenda kio 2012 na thutha wa miaka 3 you are a billionaire. What is this acumen wa thoma na miaka 2 nginya watuika 7 billionaire niki weka. Yes but ciuria ici no magacokia. Haya kitukinya mheshimiwa. Kwagwa nie nyambe njire andu rurire ruru rwito. Yes. Stop being excited. Tia gutwikaga excited hathio kaundu tukaguthukirwo. Tuguthakagirei hindi ciothe ikarai na ithue twarie mathina maitu twi hamwe throughout. Ugiuka kuhutio ndungihutika tutingitigirwo hutio. No tio tutengagirire riria gwatuka. Asante. You understand? Na riu ri ningi tumenyerere tutikae ku isolate. So to guys already we need another 5 years. Taro igoti ni uraigwa ni taithwirire kaire. Ni uranjita. To ne thwa huri biacara rengana muno. Yes. Gutire kundu ndiraigwete ati mugunda ni uguchanjwo kuhanda capsicum. Ne mahanda. Uhoro cio urahuriwo break warehe thina. Gutire kundu kuratwika ndungirithia utarihite igoti fulani. Andu acio ni ya. Witheti ithwe. But funny enough emotion yo radio horo ayo ne Sabina. Tigo ndarakiuga atiri no andu aitu no andu aitu yes kikulacho kinguoni mwako ugo niguo kwira ugo let us use our numbers but use them wisely. Asante sana niguo kana tigo ingiendera andu othe a Kenya wega no ndikimere gutiri na githurano just relax demand for services
let's demand for services. Tutige ku demand uhoro wa no gathurwo. Okay. You understand? Ono githuria ni uhoro wa githurano kia rucio ri. Ingirwo tunyihie constituency. Ituike 47. Constituencies. 47. Nuranyita. Tweherie wodi ituike kuria wodi riri gutuike ni bunge. So we have lesser representation but serious representation. I get you. Itutige horo wa gucagura cartoons. Imagine we need to cut down on government expenditure. Tondu maundu maya mothe marekwo matikago thirikari ndire handu invested ruraya. Yonaga baita. Yes. Ehuthiraga mbeca iria turutite. Thank you. Mathaa mako ni mathira mwa. Asante sana. Thank you. Asante. Tuginya hau ino ni mitambo ya Kameme FM.